Wĩ mwega mwĩroreri wa Prince Kabi TV. Mũthenya wa ũmũthĩ no nyende tũthome ũhoro wa mũthuri ũmwe wĩtagwo mũthure Vincent Ferrell. Mũthure Vincent Ferrell ũrĩa arĩ mũciarwo thĩinĩ wa bũrũri wa Spain arĩ mũkiũngano wa kiũngano kĩũĩkaine ta Dominicans. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũmũririkanaga nĩ tondũ wa wĩrutĩri ũrĩa mũnene mũno erutĩire naguo thĩinĩ wa gũtungata kanitha. Atungatĩire kanitha thĩinĩ wa mawĩra ta ma ũhunjia, ũmĩconari, ũrutani, umbũrithia na nginya ũtarani. Nĩ ahunjirie mabũrũri-inĩ maingĩ mũno, mamwe mamo ta Spain, Ireland, Faranja, Ngeretha na Scotland. Mũthenya wa ũmũthĩ mũthure Vincent Ferrell oyagwo arĩ ta we mũikaria wa andũ arĩa othe marutaga wĩra wa mĩako. Na oyagwo arĩ ta mũikaria wa andũ arĩa marutaga wĩra wa mĩako nĩkĩ? Nĩ tondũ thĩinĩ wa mawĩra make na thĩinĩ wa ũtungati wake wa kanitha, oyagwo ta mũndũ wakaga kanitha nĩ tondũ mahinda-inĩ marĩa atũraga, mahinda-inĩ ma mĩaka ya 1300, nĩ kwarĩ na morutani maingĩ mũno marĩa mokĩte kũhotomia wĩtĩkia. No mũthure Vincent Ferrell erutĩire mũno nĩgetha akorwo akĩhũrana na morutani maya. Na thĩinĩ wa kũhũrana gũkũ, nĩ gwaka akaga kanitha na kũmĩũmĩrĩria. Na nĩ ũndũ woguo, nĩwe mũikaria wa andũ arĩa othe marutaga wĩra wa mĩako. Mũthure Vincent Ferrell tũmũkũngũagĩra mweri 5, mweri wa kana. Mũthure Vincent Ferrell, ũtũhoere.